thutha wa kugio ni nyamu cia githaka kwa ihinda iraihu na ikuo nyingi kumana na nyamu cia githaka itũra-ini ria Tario kaunti-ini ya Taita Taveta, Airitu ana ni manyitanĩire harĩ gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ kana ũrĩa mangĩthema kũhobanĩrio nĩ njogu ũrĩa arĩ nĩ thĩna mũnene kaunti-ini ĩno. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Airitu aya kuma thukuru-ini wa sekondari wa Kajire nimathundurite mutambo wa guteithĩrĩria muingi kumenya mithiire ya njogu o ũndũ ũmwe na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamu cia githaka nĩguo maheo ũteithio. Kũringana na Airitu aya, kwa ihinda rĩa miaka 7 andũ makĩria ma 80 nimoragitwo nĩ njogu gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa nacio njogu 300 ciũragĩtwo nĩ ahiti. Oho aciari aingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Tario nimarutĩte ciana ciao mathukuru-inĩ magĩkũĩra kũhithũkĩrwo nĩ njogu. In 2013, 302 elephants were killed, whereby one elephant is illegally killed after every 15 minutes. This shows that in 20 years to come, there will be no elephant. This will lead to Kenya losing its source and even its pride. Airitu aya maugite itanya rĩao harĩ gũthondeka mutambo ũyũ nĩ ũrĩa mangĩnyihanyihia ikuũ cia andũ o ũmwe na kũgitĩra njogu kumana na kũragwo nĩ andũ. The njogu contains a motion mover detector, a siren and a LED light. When the motion mover detector detects an elephant, the LED light lights to scare the elephants immediately. The siren plays 3 roles at the same time to scare the elephants away. They are to alert the community to send messages to the Kenya Wildlife Service and the private game rangers. Gavana wa Taita Taveta Granton Saboja ni atũgĩrĩte Airitu aya nĩ ũndũ wa ũtaaramu wao, akiuga nĩ kĩguni kĩnene kaunti-inĩ ĩno. Msome kwa bidii. And I expect each one of you kung'ang'ana kwa bidii yote na kuhakikisha you have good results. Rĩu Airitu aya ana, mwarimu wao wa ICT na mũrutani wao mũnene nĩ megũthiĩ macindano ma kĩmabũrũri bũrũri-inĩ wa Amerika tarĩki 11 mweri wa kana, kũrĩa Gavana Saboja aramareheire tigiti wa ndege wa milioni 1.8. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.